gukwira ukanigetha turikirie na nĩ tũgũthomera mohoro ndiĩ kana ndĩrona nĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ũtũthomera mohoro mainoro mĩaraho mathaa mũgwanja. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ ũrĩ nja ya bũrũri nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja. Uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro mĩaraho. Akenya milioni 4.7 nĩ mahũthagĩra ndũgũgio itiganĩte. Riboti ya rũhonge rwa NACADA kuonania President wa Uganda Yoweri Museveni arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra na waki wa gĩceceni kĩa wonjoria kũrĩa mwena wa Sagana Kĩrĩnyaga werekeire kũgomana. The second is a banning of alcohol ads in the TV. We want our children to learn ABC and not SDU. We will streamline interagency coordination, making it easy to share intelligence and conduct joint operations across all relevant government departments. There will be no safe haven for criminals engaged in this destructive act. Mwena wa EPZ ni turona wira no rathi na mbere onaku ni fenced na warehouses ona mwena ucu ni njake na no irathi na mbere gwako. No imwe icio urona ikuanite 4 ithano cina makobia mataramenyeka wagerera ini ino ya pipeline andu maranogorwo kunogorwo thutha wa pipeline ugakinya haria road block andu maraiywo kuiywo tunywo thimu kuhurwo okunangwo. Thaa mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndũgũgio gũkũ bũrũri-inĩ NACADA nĩ rwambĩkĩte kambeini ya kũrigĩrĩria, kũramata na gũthondeka mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri wa ndũgũgio itiganĩte, na ndari cia rũhonge rũu cionanĩtie Akenya milioni 4.7 nĩ mahũthagĩra njohi kana ndawa cia kũrebia, aingĩ ao marĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria harĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ. The first one is the rising of the legal age from 18 to 21. The second is the banning of alcohol ads in the TV. We want our children to learn ABC and not SDU, which is substance use disorder. Banning these ads during prime time. We also want them to mandate them to put warning ads at pictorials on these alcoholic drinks as we do in tobacco. We also want to ban online sales because this transcends age. These things are being sold to the young ones. Prohibiting sale of alcohol in public places. Limiting alcohol outlets depending on the population density. Nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Onesmus Kipchumba Murkomen oigĩte ta thirikari nĩ mekũigithia mũno harĩ mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũkũũrana na ihenya ndawa cia kũrebia iria ciraingĩra na kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Oho ningĩ narutĩte mũkana kũrĩ onjoria arĩa maratheremia biacara ya ndawa icio akiuga cuma yao ĩrĩ riko. This policy empowers us to intensify our operations against the drug cartels, illicit brewers and peddlers who prey on the vulnerability of our people, especially our young children. The National Police Service, in close collaboration with specialized units and intelligence agencies, will enhance surveillance, dismantle supply networks, and ensure that those who profit from this menace are brought to justice. We will streamline interagency coordination, making it easy to share intelligence and conduct joint operations across all relevant government departments. There will be no safe haven for criminals engaged in this destructive act.
Na tugithie na mbere na ciĩgiĩ icio ciĩgiĩ ndawa cia kũrebia nĩ atĩ maobitha borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahithũkĩtie ngunia 12 cia bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 2.8. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi oigĩte bangi ĩyo ĩkumĩte bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda yerekeire mwena wa Mombasa kũrĩa gĩcũa-inĩ. Oigĩte makunyeirwo nĩ mũingĩ ũrĩa wĩkĩrĩire nganja rori ĩrĩa ĩgũkuĩte bangi ĩyo na ĩrĩa ĩcokire kunyitirwo ni maobitha borithi itũra-inĩ rĩa maili 4. Ndereba na ikanga arorio ni maikirio ngono magĩtanya gũkinyio igoti-inĩ wona ũthuthuria wa gomana gũkũ nake mũndũ ũngĩ agĩthara hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. So leo usiku mwendo ya saa 8 ndio officers kutoka baharini walianza kufuatilia movement ya hii lori ambayo ilikuwa imebeba bank following a tip from members of the public. So around saa 10:30 waliweza kuintercept hii lori area ya maili 4 ikiwa na watu 3. Waliweza kushika 2 na mmoja akakimbia, na ndani ya lori walipata bangi gunia 12 ambao siko na street value ya around 2.86 million. That is Tuthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa bamĩrĩ ya mũirĩtu ũrĩa wĩrĩkanaga akuire arĩ moko-inĩ ma maobitha borithi kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ ĩkĩrĩire nganja moimĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wake Julie Wangui wa ũkũrũ wa mĩaka 24 akuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Andũ a bamĩrĩ magĩkwa maobitha borithi nĩ mahithĩrĩire ũthuthuria wa gĩkuũ kĩu, moigĩte makungĩirio wara kuma oro kĩambĩrĩria hĩndĩ ya ũthuthuria wa mbere na ona moimĩrĩra ma kerĩ marutwo maramatigire na ciũria nyingĩ handũ-inĩ ha anja. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ nĩ ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Bamĩrĩ ĩno yugĩte gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa Julie Wangui kĩambĩrĩirie kũgĩa kĩriga rĩrĩa kwagĩire na mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari wagire kũmera atĩ nĩ wa thirikari na makĩmũkombora arĩ wa bamĩrĩ, no magĩkinya gwĩka ũthuthuria nĩho mamenyeire atĩ nĩ wa thirikari, ũguo ũthuthuria ũgĩkwo matiarĩ na wao. And she told us she can do it for us as a private pathologist, and she said she need 100,000, but she said 50 down, and then when we are done I will do a good job for you. She was just trying to make herself look so specialized with everything, but she never told us that she was a government pathologist. The chief pathologist by the government happens to have also been hired by the family to appear for them in this post-mortem. None of it was disclosed to us, neither to the family. Mathiĩte na mbere gũtarĩria atĩ nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ĩroneka gũkorwo ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari muoroto arĩ kũhitha ũma. And then we are told shut off the phone, and the things that we're going to talk here, zip. Why should we zip? Because they know what they know. We have already taken care of everything, but they ran away without telling us an answer. Maya magĩthiaga na mbere na Nanyuki, Senator wa kaunti ĩno John Kenywa nĩ athingatĩte thirikari kũheana ndeto kiumbũro ciĩgiĩ ikuũ cia Julie na arĩa angĩ makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. In the statement, the committee should address the following. 1. An account by the Inspector General of Police and the Commissioner General of Prisons on the circumstances surrounding the arrest, detention and death of Ms. Julia Njoki, as well as the fatal shooting of Mr. Thomas Gashwara, including the operational decisions taken during the Sabasaba protests and the disciplinary measures taken against the officers involved. Rĩu family no yugĩte yerekeire igoti-inĩ gwetha kĩhoto kuo. What actually happened to Julie? Was it trauma? Was it what they claim? We do not know. But from where we sit, what they claim does not stand with us. We go Bari so that we can settle the case. Then we give our attorney to go to court and we sue whatever we think we are suing. Gũkinyĩria rĩu nĩ mahetwo rũtha rwa kuoya mwĩrĩ wa Julie mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Cottage na riboti ya maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wake. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mushi watu ginotana. President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra, na kwa ihinda rĩrĩ President Museveni na President William Ruto nĩ hĩndĩ mararuta ndũmĩrĩri kũrĩa andĩki a mohoro kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩria marĩa atongoria acio erĩ maroiga rĩrĩ matanyĩtwo ona gũcokia ciũria kuma kũrĩ andĩki a mohoro kũrũmĩrĩra mwerekero wa President wa kũrĩa Tanganyika kana Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wa kũhotomia biacara 15 bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania gũtabanio nĩ raia a mabũrũri ma nanja. Tũthiĩ kũrĩa
thingira-inĩ wa iregi tuthikiririe ndumiriri ya atongoria acio eri. The greater East African region into DRC and CAR. I have informed His Excellency the President of our commitment and conclusion on negotiations between partners and the Republic of Kenya on the extension of the railway from Naivasha to Kisumu and finally to Malaba to join the railway that will now go into Uganda and into the DRC. And that we intend, with all programs being in place, to begin that program before the end of this year. I have also briefed His Excellency the President of the commencement of the extension of the dualling of the road from Nairobi to Nakuru to Mau Summit and eventually to Malaba, again to ease transport and logistics between our two countries and also into the East African region. The MOU we have just signed provides a robust framework for that engagement to happen. The MOU on standards and quality assurance is to strengthen the collaboration between our two bureaus of standards. Again, aya ucio ni President William Ruto akiruta ndumiriri yake mbere ya acokete kunyita ugeni President Museveni nake nigetha akorwo akiruta ndumiriri yake kuri andiki a mohoro mangi maingi maria mekwaria ni ukumamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tukiamba gutigana na icio ni ati abunge aria manyitaga thirikari baru riu ni mambitie kung'urikio ni mirugamo ngurani ya ataramu a kiama kia ODM aria maratungata thirikari-ini ino ya Kenya Kwanza. Abunge acio Elijah Njoroge Kururia na Githua wa Mathukuru moritie mutongoria wa kiama kiu Raila Odinga athenge thirikari-ini angikorwo ni anogete. Morotete minister wa kigina John Mbadi uria ni wa kiama kia ODM makiuga ni arathaka na mubango wa githomo gitari marihi maritie mari kuria mwena wa Gakoe Gatundu ya rugongo toria mwandiki witu Erwa Mwangi aratumenyithia. Miario ya minista wa kigina na mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ya ica ikuhi riu ni thite na mbere na gukirwo ni athiriti ya mutongoria wa bururi ta iria itari na kihariro. Mubunge wa Gatundu ya rugongo Njoroge Kururia akiuria mutongoria wa ODM Raila Odinga na athiriti yake akorwo ni manogete guikara thirikari-ini ya urumwe makorwo makieheria. Minister ucio raugite ati gutina mbia cia githomo gia bure nyagirwo ni kuga maundu maria marario thiini wa cabinet no ti mugathi mucemanio wa cabinet mugabanga maundu mugacoka ukana ukunja ugatwira maundu maku we mwenyewe. Mundu ta Raila Odinga na arumiriri yake handu wa mutina mukihenia William Ruto ati muraruta wira mwe hamwe mukamiraga mwe hamwe no tuku murathie kwira raia maundu mangi umai thirikari-ini o rimwe Ruto ebange na andu angi. Akiaria aritura-ini ria Gakoe hindi ya kuhingura borithi iria yakitwo na kigina kia NGCDF Kururia augite ati wira wa ODM matuko-ini maica ikuhi ukoretwo ari kuruta ndumiriri cia gutumura githagathago bururi-ini na njiri andu aitu kwina muhuhu ukoretwo githi na mbere ati mbia cia githomo gia free ni rarutirwo na ni maheni gutire mbia ingirutwo kana ciongererwo thiini wa githomo komiti twitoi na thiini wa central yothe kuria gikuyu othe no ni mugikuyu uri koragwo thiini wa komiti iyo na nigwenda kwira andu uru wa mbia cia githomo uri koragwo ho no ati ni iceragirwo gutuma thiini wa mathukuru tondu itumagwo kuringana na uria magoti mararihwo ni wananchi. Munene wake mubunge wa Kabete Githua wa Macukuru akiuga ati thirikari ndiri na itanya ria kunina githomo gitari marihi. Thirikari itu ni koretwo ikiheana mbeca ongera uria yajirie kuma tene yajirie ukiamba kuheana milioni ukiheana 10,000 per student guyuka 12,000 guyuka 16,000 na ni njui thirikari iguthie nginya ireranire cia 22,000 no igwika atia no igukinyanderia ndokoguo aciari mutikage na nganja githomo ciana citu no makaithome na iguthoma ke free. Aikari itura ria Gakoe makiuga kuhingurwo gwa ceceni njeru ya borithi niguo guteithia hari kuhurana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri ona uici wa magetha migunda-ini. Nyihanyiha tondu anake ni makoretwo makinyamaria andu aitura no riu ni gukiagera tunataka uhalifu ipotee. Ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Gakoe Gatundu ya rugongo ni njetagwo Weru wa Mwangi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa tũginotana
Toigire kuria Kirinyaga kuria waki wa giceceni kia wonjoria gia Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga ukinyite gicunji kia 85 hari igana. Gavana wa kaunti wa ni wa iguru oigite miako ya thito cia kuhehia magetha ni yoete mweke munene wa gicunji kiria kirikite. Oho ningi oigite igithe 18 ni marikite kuonania wendi wa kuiga iganda wona mwako wa giceceni kiu wagomana kwa imana. Ongerire kuga mbeu njithi 5,000 nio matanyitwo kugunika na mieke ya mawira wona iganda icio ciambiriria kuruta wira. Aritie thutha wa guthurima mwako ucio mari hamwe na maobitha kuma thirikari-ini yake. Ukite kurora industrial park ino itu ya Sagana Kirinyaga na industrial park ino warora ino thutha wakwa warehouses ni ndiku 90%, iria ibaria mbere ciina 80% na iria ingi tuongereire ciina kahinda ta another 6 or so months. Mwena uyu wa custom zone nitwikirite fence na nituraka kindu gitagwo dike. Dikes ni iria itumaga mai matiga kwaura na rũĩ rwa ihura mai matigoke gũkũ mwena wa industrial park. Koguo na dike ĩyo nĩrakwo na nĩtũkuga ta 20% o 30%. Mwena wa EPZ nĩtũrona wĩra no ũrathi na mbere, onaku nĩ fenced na warehouses ona mwena ũcio nĩ njake na no irathi na mbere gwakwo, na twina kirigiriro ati project ino yathira nitukuonera ciana citu makiria ma 5,000 mawira kuma Kirinyaga iyonde. Ni riboti ya mwandiki witu Johnson Mureithi. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima Misiri. No haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tarĩu kwĩna heho, gathikabu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na gatibatiĩ kũigwo hanene. Ũrabatara kũmenya kohagwo atĩa, karingithanagia atĩa, nĩgetha ũthaka ũrĩa ũgũtanyĩte gũkorwo ũgĩkinyanĩria ũtuĩke nĩ wonekana. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ni miaka 22 ya Inoro FM. Inoro FM. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ngũnyiti ũgeni. Nĩ mweri 30 mweri wa mũgwanja mwaka naguo nĩ wa 2025. Ũmũthĩ gũtuke, rũciũ gũkĩe gũtuke, twĩkore mweri wa 8. Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtugi, nĩ atwendete, nĩ atũrũmbũyagia na gatwĩciria meciria mega na mathayo. Ũkamũharĩ wa ithe witũ, ũkamũrũwaia na mwarĩ wa mũrũwaia nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo. Ũmũthĩ ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ,
thaa ciake na wendo nĩ nene mũno nĩ ekwenda gũtũma wohoro nga wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya bũrũri. Twĩ kũrĩa live kwa Facebook, page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Twĩ live kwa YouTube, kwa X at Inoro K kana Mũturi wa Mũirũ, ona to ũguo ningĩ ona silent listener. Karibu ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya, twĩhoke Mwathani mũno rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Harĩa hothe ũrĩ iguane mana ti itherũ nĩ wĩkĩte ũndũ mwega ũgoka na nĩgetha ihinda rĩrĩ ona tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda na ithuĩ tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwarĩria, gũtũririkania, gũtũruta, ona ningĩ gũtwĩkĩra hinya. Ngoro nĩ cinamaga, mũtũrĩre nĩ ũritũhaga, mbara nĩ rũraga na mathĩna magoka na makaingĩha na gũkagĩa na matarania na mũndũ akambia kũrigwo gũgũikara atĩa, nĩ tondũ ona maũndũ makĩrĩ kuo maingĩ matarĩ maringithie, ona mangĩ matarĩ mono na matarĩ mecirio na matarĩ maiguo nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo twĩragĩrwo nĩ Ngai atũigĩire atheru kenai. Na rĩngĩ mahinda-inĩ maya gwakinya mũico wa mweri, na to ũguo ningĩ gwagĩthiĩ na mbere na gũkorwo atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ gũkwagĩra na maũndũ nĩ mekwagĩra na makinyanĩre wega, tukagoca Mwathani, tukambararia Mwathani, tukehoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe, tukamwĩtĩkia na tukamweterera nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmbũyagia andũ ake, na nĩ okaga na agatũhotanĩra na agoka na agatũrũmbũia na agatũnyamarũra ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na nĩ ekaga maũndũ maingĩ na manene na agoka na agatũhotanĩra na agatũtongoria, na ithuĩ tũgĩtwarane nake, na ithuĩ aikare na ithuĩ na atwarane na ithuĩ, na nĩgetha tũkorwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai nĩ egũka, Ngai nĩ egũtũkĩra, Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ũhoro wanakinya hau na kwanakinya ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu, maũndũ nĩ mega ĩni ikocojo sawa. Karibu sana na nĩgetha tũgĩtwarane wega na tũmanĩrĩrie nginya andũ akũrĩa Kajiado, Ng'ong'o, Virginia, Wanjango. Karibu sana na Sunday ya mweri 10 tũgagĩcemania kũrĩa PCA Karen harĩa shopping center. Ĩni Sunday ya mweri 10 Kĩnyuatoni hĩndĩ ya licensing yakwa wĩkĩrwo korana kũheo license ya kũhunjia na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na tũgĩthiĩ na mbere tũkwĩranaga nĩ mũico wa mweri, tũkwĩranaga mũico ũyũ na mũico wa mweri gũkinya ũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, na rĩngĩ ona nĩtwetaga ũteithio kũrĩ andũ, rĩngĩ ũkona harĩa ũrutaga wĩra mbia itiroka na ihenya, mũcara nĩ ũcereirwo, he mũndũ ũgwetereire ũrĩhe thirĩ mũna, he mũndũ werire nĩ ũgekona, he mũndũ werire maya na maya nĩ ngeka, maya na maya nĩ ngahingia, maya na maya nĩ ngagwĩkĩra, maya na maya nĩ ngakũrũmbũiya namo, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ ona maya na marĩa nĩ ngameka. No ngwenda gũkũmĩrĩria kũrĩ ũmwe tũrũmbũyagia, kũrĩ ũmwe wĩ mathĩna maitũ, kũrĩ ũmwe ũtuonekanagĩra Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, no ũyũ o ta ũrĩa thaburi ya igana rĩa 21 mũhari wa 8 atĩ Ngai nĩ arĩ kũmenyagĩrĩra ũkiumagara no kĩhũndũka, rĩu nginya tene na tene. Ũguo noguo ndoka gũkũmĩrĩria, ũguo ndoka gũkwĩra, ũguo noguo ndoka gũkũririkana wĩhoke Mwathani, ndũgakue ngoro, ndũgathĩnĩke, ndũgatangĩke, ndũkorwo nĩ hinya ona na manati itherũ, ona ndũkaigue atĩ Ngai nĩ agũtiganĩirie, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũgũteithia andũ ake, Ngai nĩwe ũgũtũrũmbũiya, Ngai nĩwe ũrĩkoragwo arĩ riumagĩrĩro na ihũndũkĩro ritũ, na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ arĩtũhotanagĩra, Ngai nĩ arĩtũrũmbũyagia, nĩ arĩtũhatũraga, nĩ arĩũkaga na akarũmbũiya maũndũ-inĩ maitũ ma mĩtũrĩre. Nĩ tondũ twakira twaikara thĩ twarora mohoro, twathikĩrĩria mohoro ta marĩa mathomwo nĩ Ng'ang'a ma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, nĩ mogwati, nĩ mathĩna, mogwati nĩ maingĩ, ndũngĩthiĩ wĩ wiki, tũharana na Mwathi Jesũ. Ona toguo moritũ mangĩ magoka, ng'aragu, ithingithia, tsunami, mahithũkĩra maitoi, mbũkĩrĩra, ona mĩrimũ, ona maũndũ mangĩ maingĩ matũgetheire, no ndoka gũkwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe
wihoke mwathani itikia mwathani wirekererie kwi mwathani uyu uratumireria na thaburia igana ria 21 muhari wa 8 agatwira ati ni ari tumenyagirira tukiumagara na tukihunduka na to riu ni riu o nginya tene na tene murona muhari wa ithe bitu maundu-ini mari mothe ni kurekagiriria mwathani ukera mwathani riu mwathani nie ndire hinya gwenda unumbuie gwenda undorere thina uyu gwenda uhature thina-ini gwenda undongorie muhonokia tondu ni unyendete ni gwenda ugwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ona rĩrĩa ũrigĩtwo nĩ atĩ ona ũtarĩ na anja marĩa marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ ũkaririkanaga thaburia igana rĩa 21 mũhari wa 8 mwathani nĩ ũnjĩrĩire twathina mwathani nĩ anjĩrĩire hĩra thimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe na ngũhoere ona rĩu mũico wa mweri wa 7 mwathani arokũmenyagĩrĩra ũkiumagara no kĩhũndũka na rĩrĩa kwaritoha tũratuga rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia rũgendo ona gagũteithia kũhoreria makũmbĩ kana tiguo ithaka wa thũngũrũrũ yes mũhoreria wa makũmbĩ marĩa mothe mangĩkorwo kuo rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo gĩtagwo mwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ũkatũrikĩrie na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra makũmbĩ huho nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesu mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo
na ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe arahuka uhorerie huho na makũmbĩ na maũndũ maya matũrigicĩirie rĩu tũratiriha mweri wa Julai. Mwathani Ngai ũtũhorererie, ũtũteithie gũtoria na gũtobora, ũtũteithie Mwathani tũhote gũtũra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana tiguo Monica Mushiri na mũndũ gwĩtwo Savashino mena Richo Jenga, asanti sana na John Waka Headman, asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ, ona Baba Jau, asanti sana, ona Susan Mobi, ona Wadura, ona Helen Maignatius, ona mũndũ gwĩtwo Jaba Makutano, ona Mwatha Bobu wa Makoboki, asanti sana. Ona toguo na Mwangi Njogo wa Icagaciro kũrĩa Tetu, asanti sana, thengio mũno makĩria. Ona toguo ningĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu na arĩa makĩrwo na Philip Kama rajira mweri komisi zote tuko kure Karen, ona Dan wa wadu 10th August ni Karen PCA Church. Asanti sana. Ona Evangelist John Kive wa Joki ni dakuona na John Igumi. Ona kama uwa maspika MC thegio muno makeria, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru, mũhoreria wa makũmbĩ arotuhoreria makũmbĩ na tũcenjerie mũtũrĩre. Agũrikania tũgĩthiĩ na mbere na kũgwĩra mĩaka 22 gũkwĩ na mbia ciaku ciringi 10,000 tabaira-inĩ citũ itiganĩte 50,000 magana merĩ magana matatũ Jumamothi 1.5 na ũkũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara wĩhotanĩre mbeca varibari na nĩ hĩtũkie mbeca nĩ BCLB license number 199 na ndũgathakwo mũtakithie 18 no menya cio thina gũkuĩre meciria na kwa ũguo ũgĩthake na ũigĩrĩrĩki munene muno makeria. Arĩ thaa 8 iratigia dakika 25. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi no Tana, na tondũ nĩ twerana ũhoro wa Ngai arotũmenyagĩra tũkiuma na tũkĩhũndũka tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na kũmwĩhoka muno muno makeria na maũndũ mahagĩre muno. Ndũgakue ngoro ona kwaritũha, ndũkorwo nĩ hinya, ndũgate mwĩhoko, ona ndũgatigithĩrie, ona ningĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhoya muno muno makeria. Nĩũkũririkana mũthuri ũgwĩtwo Erikana ũrĩa warĩ na atumia erĩ, Penina na Hana. Penina nĩ arĩ na ciana, Hana ndarĩ ciana, na toguo ningĩ nĩ gwagĩthiagwo kũrĩa Shilo gũkĩruta igongona, na Hana agagĩthiĩ na kahoya na karĩrĩra Ngai, na nĩ atĩ akĩra Ngai ũgĩkahe mwana wa kahĩ nĩngakaneana nyũmba-inĩ yaku gatũre gagũtungatagĩra. Na ũngĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 1:13, Hana nĩ kũhoya hoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake gaikare kĩoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩciria Hana nĩ kũrĩo arĩtwo, na agĩthiĩ na mbere na kũhoya muno muno makeria. Eno shamba ena hinya, ona ehandĩte wega ategũtebebio, nerutanĩirie kũmathia ũthiũ wa Ngai. Nĩagĩcamanagia na maũndũ maingĩ ma kũnyanywo na kũnyũrũrio nĩ mũiruwe Penina, gwĩtagwo thata na maũndũ mangĩ, na akorwo nĩ hinya. Na toguo rĩngĩ ona akaigua kũrakarĩra Ngai nĩ ũrĩa amũthaithire, no na kũrĩ ũguo Hana ndatigire kũhoya, ona kũrĩ ũguo athiĩ na mbere na kũhoya. Ũguo ndenda ũthiĩ na mbere na kũhoya ũndũ ũcio ũigĩte mbere ya Ngai, gũthaitha Ngai akũririkane nĩ ũndũ waguo.
Hana agiukirwo ni Mwathani. Murona mwari wa ithe witu ni undu uriku ucio renda Ngai agwikira ni undu uriku ucio urahoya Ngai no gathaitha Ngai no guthinitie muno no renda wikike na ni urarigwo kurutia na kumenyithia Mwathani ira Mwathani ni uravatara ira Mwathani ni tubataire ira Mwathani ni ngwenda Mwathani unjikire undu uyu rekereria mivango yaku na maundu maku mothe he Mwathani ira Mwathani akuhotanire na akurumbuye rekereria Mwathani maundu maria magutangaga na magaguthinia ona wire Mwathani akunyite na guoko ehamire githinji njikarage nawe ukiona uru ukingora uhithe Mwathani ni kurikithia na ndungata ya Ngai muturi wa unyite na guoko njikarage nawe ekuire mute shaitani na dhutisha mwere na wedo warata na miago ya dhinwe tarefata
Oh yes, Mwathani ukiona huru ugitukora utuhithe uhithe andu aku uhithe mĩciĩ itũ uhithe family citũ uhithe aria twĩtainwo uhithe ona aria mena kĩeha na maithori utuhithe ikĩro-inĩ ciothe na gwata bũrũri witũ na thĩ yothe. Mwathani utunyite na guoko gwaku utunyite na kuona utuhotanire nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona thikĩrĩria yaku othe harĩa hothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, Mwathani Ngai uromahitha harĩa thũ ĩtangĩmona, harĩa thũ ĩtangĩmakinyĩra. Umahithe Mwathani Rona Gacuhi akĩnjĩranĩra pore kũrĩ Masese Broka ya Avocado kĩrũa na family nĩ gũtigwo nĩ brother ake Dan Kaninyaga kahurũkio Friday. Pore sana kũrĩ family ona arĩa angĩ othe maragerera mahinda maritũ. Ngai amũmĩrĩria ndimwendia iratũ wa Moro ona wa Ndũra ona Susan Mũmbi ona Shika makiuga gũkũ nĩ kũhoreru. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona David Kiana wa Subukia Kamau wa Maspika Ashushi Miji asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na kwĩra Mwathani atũririkane atũrũmbũiye atũhotanĩre atũnyamarũre na atwarane na ithuĩ na ikare na ithuĩ na thiĩ na ithuĩ na atũranagie na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona hena family ya madamu gwĩtwo Ruso Wanjirũ. Ruso Wanjirũ arĩ video editor gũkũ TV production ya Royal Media na nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na kũrĩ family yo ya Ruso Wanjirũ na family yao kuma kwa Royal Media, poreni sana na Ruso Wanjirũ arohurũka ũhoro na Ngai aumĩrĩrie family yake. Na tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ tũgũtiganĩire harĩa Erikano hana tarĩ kana mũndũ gwĩtwo Eri ageciria atĩ hana nĩ kũrĩo arĩirwo. Na ũgĩthiĩ na mbere mweri wa 14 akĩmũrio gũtũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ ĩrĩ kweheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Hana akĩmwĩra aca ti ũguo mwathi wakwa, ndĩ mũndũ wa nja ũiyũirwo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhororeire maũndũ maya mbere ya Jehova. Nĩ wega tũhororagĩre maũndũ maitũ mbere ya Jehova, tũhoyage Ngai tũkamwĩta tũkamũthaitha tũkamũhoya mũno makĩria. Ona akiuga nginya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete na akiuga we ti mwaganu no nĩ atĩ nĩ ruo rũrĩa agereirio. Eri akĩmwĩra thi ũhoro, Ngai wa Isiraeli arwetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Onawe mĩaraho ya ũmũthĩ ngũkwĩra Ngai wa Isiraeli mũmbu wa igũrũ na thĩ arwetĩkĩra ihoya rĩu ũmũhoete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Ũyũ etagwo Ben Ndung'u. Tarora Mwaci Jeremia Themendũ aka Mobaya nĩ ndakuona. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora
Niugegagia ngoro yakwa muthenya, niugegagia ngoro yakwa muthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame, mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, niugegagia ngoro yakwa muthenya, niugegagia ngoro yakwa muthenya. Tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire Mwathani. Tarora Mwathani arohingia na arokuonekania na arokũrũmbũiya mathĩna-inĩ na mĩtangĩko-inĩ na mĩnyamaro-inĩ. Ona twarane nawe kana tiguo Harris Muthoni na Miriam Kariuki na Steve Touch Muigai Touch. Ona toguo ningĩ ona Rachel wa Kĩmotho. Thank you, asante sana. Na Josephine Kahora wa kũrĩa Mwago. Rajano raririkana mweri 10 Agasti. Ona Rachel wa Kĩmotho, asante sana. Na gũkũ nĩ kwa Inoro nyambe gũtũme kũrĩa kwa Wigo, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkuua arĩa wendete onawe mwenyewe, gũtwarĩrwo ciana thukuru, toro kĩaro-inĩ kĩa ndege, kũguthũkio handũ ũrenda, gũkuĩrwo mĩrigo ũrenda. Rĩu Wigo nĩ mena matereba ega na nĩo njĩra ĩrĩa thũrime na njega mũno makĩria, na wahũthĩra Wigo customers nĩ maraheo cashback. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria nĩ tondũ rathiĩ harĩa ku download Wigo harĩa ha Play Store kana App Store, kana ũgatũma SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425. Na toguo nĩ atĩ nĩkĩo tũraiga ithuothe Wigo, let's go. Oh yes. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Na rĩu tondũ nĩ mũico wa mweri na kwĩna maũndũ maingĩ me mbere itũ na matwetereire na twĩrĩgĩrĩire na tũtanyĩte, na tukehoka atĩ nĩ mekwagĩra mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia na nĩ megũkinyanĩra na nĩ megũgacĩra. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ndĩrenda ngũhoere na Ngai agĩkũririkane na agomane na mabataro maku mothe mũico ũyũ wa mweri wa mũgwanja. Ngai mwega na Ngai mũtugi, tũgũgũtĩĩa, tũgũtũgĩrie, tũkwambararie, tũkũgoce, tũgũkumie, ona tũkwĩre nĩ wega. Thengio nĩ tondũ tũkuonete rĩu ona no mathaa tũratara nĩgetha tũingĩre mweri wa kanana. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa ũgũtwarĩte. Maũndũ maingĩ na manene ũtwĩkĩire, thukuru ikahingwo, Mwathani na maũndũ marĩa mangĩ. Ona nĩtũrakwĩhoka mũno igũrũ rĩa mabataro maitũ, ona tũkĩrĩkia mweri wa mũgwanja na tũkĩingĩra wenana.
ona tuhere na tubure mehia maitu muno tukuyokere bururi witu miturire itu kurangirwo kugitirwo kumenyererwo niwe tukihoya tha cia rugendo Mwathani maundu maitu mothe mari moko-ini maku tukwenda turuirire bara citu tutongorio tureithie uhonia aria arwaru umiriria aria mena kiana maithori ututongie ngoro mwiri na meciria na mihuko Mwathani mawira magire biashara ciagire miturire yagire bururi wagire Mwathani Ngai uroturirikana no ririkane rothe metainwo na bururi wa Kenya ona matura mabururi-ini ma murimo honokia mata honokete na manokete maturie kionoko ririkana kanitha waku ririkana ndungata ciaku Mwathani tuiguire tha tumenyagirire tuonekanagire tuhotanagire ukamwathani riu ugomane na mabataro maitu watwira Mwathani thini wa thaburi 121 muhari wa 8 ati we ni uri tumenyagira tukiumagara na tukihunduka ona Mwathani Ngai waturirikania uhoro wa hana uria guthaithaga kahoya muno na konekanete muriu na toguo ningi na ndagwaguirio na gerera moritu no kimuigua ona muno makiria hana wa erikana akirwo ni eri ati uguo hoete urwekirwo ni Jehova Ngai wa Israeli ona ithuĩ nĩguo tũrahoya twĩkĩre marĩa twahoya ona marĩa mangĩ Mwathani tũhoete ona marĩa mangĩ tũkahoya ũtũigua tũhingĩrio tũmenyerere ũrathime andũ aku othe ũrathime ino na rothe makũra-inĩ narĩo no gĩka ũguo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twerekereria moko-inĩ maku tũiguo twĩtĩkwo tũmenyererwo tũgitĩrwo tũrangĩrwo tuonekanĩrwo tũrũmbũiyo tũnyamarũrwo tũtoranĩrio tũhotanĩrwo ona tũrũĩrĩrwo na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũigue mahoya ma ũmwe witũ no tũhingĩrie nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru ithuothe tũgakiuga amen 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 o tũkĩgocaga watheru na rwĩ haha rwa Philip Kimani wa Aba nĩguo etagwo Philip Kimani wa Aba na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmũgoca na kwĩra Mwathani nĩ wega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩtha na nĩ ahotaga na nĩ atĩ nĩ arũmba andũ ake othe na agatũhotanĩra nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokeka nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ake na akarũmbũiya andũ ake ũyũ Ngai atũkuaga kĩndaya tũgatoria na tũgatobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ameni na ameni na amen. Na Ngai ũcio aro mũkua kĩndaya na mũhotanĩre kwaritũha kuoma kwarũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tũgĩtiriha mweri wa mũgwanja naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtũranie na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen amen amen. Na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 oro wana Kinyau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha agĩtũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na nĩgetha akĩrĩkia na mohoro Joy wa Macharia in the house. Good afternoon to you. Kwero atia. Gũkũ gũtirĩ na ũru no ngakũuma. Ndiye gũtirĩ na ũru.
maundu mothe mefiti niguo ko BA oya saa ndio nimekam umedojo ya ndio ni umekamiza ya aya na wale mafange muthi ni Wednesday ni Wednesday by the way tuinaga rwimbo hanini muthi tukiri na waithaka wa Njui ni aroka karai ni karaiko ni no wonaga ati orerete haha ati ngeciria gutiri undu we na John Jagidaki mundu to yungi amwitaga kamundu ya leo tuko na waithaka karibu Karaiko Master yes na agekinya ni tukiambiriria niguo na have a good afternoon you too thank you excellent welcome awesome anytime adapter yo man Bairo mudhuri nego kone ile to ndira kwari ndirakwira thank you god bless you ile tindira kwari ndirakwira you are the best yes you are the best so mini ndo cia raithi nitucigaga wega I know okay rio tindawe garathi moja witu thank you rarathi muno mutugirigata Gatho cia mwanya muno makiria ndungata muturi wa Muiro ni ndwa gukorwo tunyitirire wega muno makiria na ndirakiona ri mathaa mega twambe tunyite mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge Ogeni nigetha mbia tuthombere mohoro na njira nguhe because ni sanana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku